I trust that Thirikari no ithiĩte na mbere gũkanyĩrĩria andũ ethĩ gũtũmĩra mĩeke ĩrĩa maigĩrĩtwe nĩguo gwĩkũria na makĩria thĩinĩ wa wonjoria. Thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkĩkire thĩinĩ wa University ya Chuka kaunti ya Thirikari, andũ ethĩ nĩ matarĩtwe kũnyitana na gũthondeka ikundi nĩguo mahote kũgunĩka na igĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Uwezo Fund ivecaga andũ arĩa mai group peke yao. Koguo mũtarĩ na group kana mũtirĩ kĩndũ ta company registered kana cooperative registered mũtingĩ qualify. Koguo nĩguo ayuthi engĩ matetheke nĩ matonyerere groups. Na mũno mũrevecaga group tondu kureva kwa group nĩ raithi, kũrũmĩrĩria group nĩ raithi kũrũmĩrĩria individual kana mũndũ kĩũmbe. Kũringana na mũrũngamĩrĩri mũnene wa rũvonge rwa andũ ethĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri nĩ George Mbogo, nĩ atĩ andũ ethĩ kuma kaunti cia Isiolo na Marsabit matikorete magĩcokia ũrĩa kũbatie ngombo iria mamũkagĩra kumana na ũteti gũtonywo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu. Ũndũ rĩmwe tũkĩaria na youth tũkamaũria mararega kũrĩva nĩkĩ, rĩmwe nĩ maugaga rĩmwe mbeca ino ciaũkire hĩndĩ ya siasa ino cia Uwezo Fund, especially cia Uwezo Fund no gũtuĩka nĩ iria president yavecanire the 6 billion tondu andũ mamũthurire 2013 gũtagũcokerwa. Koguo kwĩ andũ makoragwo maina ka element kau mbeca ino ciaetwo makariganĩrwo macokia nĩrĩo makũgĩa nyingĩ tũciĩtaga revolving fund. Mwaka wa 2019 thirikari ya kĩbũrũri nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũva arutwo a university kanya ga kwandandara ũgĩ wa mathomo mao mbere ya kwandĩkwa, na kũringana na mwaria wa thirikari nĩ Kekano Cyrus Oguna nĩ atĩ thirikari nĩ iranyitanĩra na mvonge citarĩ cia kĩthirikari nĩguo kũva kanya arutwo makĩria. There is a discussion between government and these private entities, let me call them the industry, to be able to expand various internship programs to be able to absorb some of these students who are coming out of university for a period of 1 year, train them, mentor them so that they are able to know how the job market operates. In many cases, many students with the degrees, people who finished universities, do not get jobs because they don't know how to approach the people who employ them or who are supposed to employ them. No andũ ethĩ marauga ciĩranĩro cia thirikari citikoretwo cigĩkinyanĩrwo na kuuga wanathengia gũkorwo marĩ na ũgĩ mũkinyanĩru matikoretwo makĩvewa mĩeke ya mawĩra gũkũ makĩendekithia mũtaratara wa mathomo thĩinĩ wa university ũcenjwe nĩguo matigakoragwo na kavinda karitũ magĩcaria mĩeke ya mawĩra. Nĩ matũhe the real thing that is iko kwa ground, unaona, tondu matuhe fake promises rĩ ũkarĩkia wĩna graduate wĩna kĩrĩa degree yaku njega nĩ wagĩa wĩna low wathiĩ kũrĩa ũkwĩrwo either experience ya koguo ĩkũbindwo ũthiĩ wanjie kwĩrutĩra, nona ũtekuona ona okorwo nĩ mbia. Nĩkĩo ũrona amwe mararĩkia magathiĩ kwanjia kwendia matumbĩ na ena degree. If we can restructure our courses, our syllabus, university syllabus, so that we can get opportunity for this 1 year internship, an internship that is going to expose comrades to labor market, an internship that is going to act as a transition from schooling to the labor market. Vandu Rivainoro TV kumachuka kaunti ya Tharaka Nithi. Peter Mungai.